Nĩ ĩrĩcũngĩrĩria ithuĩ kũgĩa na thĩna ũcio wa spine. Na nĩ wona mũndũ ũcio akwĩra atĩrĩ, na ndĩraturwo nĩ ngingo, ũkamwĩra ndwatinda wĩinamĩte thimũ-inĩ ona ũtarĩ ndagĩtarĩ, ũkamwĩra ũrauga nĩ Nĩũkũmenya. ũraturwo nĩ ngingo na watinda wĩinamĩte. Thimũ-inĩ. The third thing nĩ kĩndũ twĩtagwo nerve compression disorder. Macio nĩ mathĩna mokaga maka affect mũno mũno mas mostly andũ magĩaga thĩna twĩtaga disc prolapse. Disc iria ciĩ harĩa igeka atĩa? Igacomoka. Na ciacomoka rĩ, hau nĩho nerve ciĩkĩte atĩa? Igerete. Oh my. Number two, he andũ magĩaga kĩndũ twĩtaga cervical radiculopathy, Nĩ ĩrĩkũ? Nerve compression, kana mũno tũmĩtaga nerve impingement. Angĩ makaya na kĩndũ twĩtagwo spinal canal stenosis. The spine canal nĩ harĩa nĩ irima harĩa the spinal cord igereire. Due to the pressure kana mawĩra marĩa ũkoretwo ũkĩrutithia ngingo ĩyo, that canal kana irima rĩrĩa rĩgeka atĩa? Rĩkanjia gũkundera. So what will happen? The nerves iria irathiĩ igereire hau nĩkĩ cieka? Nĩ ciahinywo. So we ũraturwo ũriugaga nĩ mathĩna ma moko, kũganda moko, But kũigua you don't moko know the macio nĩ mambire kũgĩa na problem. weakness. The problem ti moko pase, thĩna ũcio ũrauma kĩ? Mũgongo. Ũndũ ũngĩ ũngĩcũngĩrĩria gũtura kwa ngingo kana kũganda kwa moko nĩ kĩndũ twĩtaga inflammatory disorders. Mostly nĩ tũrĩa twĩtaga rheumatoid. Tugaga rheumatoid is all over the body. That's why we tũtirĩ twĩra mũndũ twagũtũma rheumatoid test nĩkĩo twagũtũma mbica. We just do blood test nĩmo twĩtaga rheumatic factor kana twĩtaga RF, just to rule out is it rheumatoid ĩreka atĩa? Ĩrarehe thĩna. Ĩrarehe thĩna ũcio. You see, through that inflammation ĩrehagwo nĩ kĩndũ twĩtaga rheumatoid, no ĩrĩcũngĩrĩria we ũgaturwo nĩ kĩ? Nĩ Nĩ ngingo. ngingo. And the last thing kana ĩngĩcũngĩrĩria thĩna ũyũ tũrawĩta wa ngingo nĩ kĩndũ twĩtaga traumas. Na trauma nĩ nyingĩ. Rĩngĩ wanagĩa accident, wanathiĩ ũinamĩte ũũ, kĩndũ gĩgakũgwĩra ngingo, wanagũthwo. He mũndũ angiuma o kũrĩa umire oke akũgũthĩte ngingo. By He the so mũndũ way. ũcio agũkwĩra atĩ niĩ kuma rĩrĩa ndagũthirwo kana rĩrĩa twagĩire accident, Nĩ hagĩire na thĩna. ngingo ĩyo ĩkoretwo ĩkĩndura. Na ingĩ ciũkaga nĩ kĩndũ twĩtaga osteoporosis. Osteoporosis nĩ kuga atĩrĩrĩ, we ti kũgwa ũgwĩte, no mahĩndĩ maku nĩ makoretwo me very weak, makanjia kwĩyuna meika. Na megũkorwo weak nĩkĩ? Nĩ deficiency. Ũme andũ magĩa kĩndũ gĩtagwo deficiency na kĩndũ gĩtagwo hormonal changes, mũno atumia. The moment twakinya mĩaka ĩyo tũrathiĩ premenopausal na post rĩ, Nĩhe hormone changes gũkorwo na iria iteithagĩrĩria thĩna. mahĩndĩ marĩa rĩ, Hormones. Cigakorwo ciĩ thĩ. So ihĩndĩ rĩrĩ rĩra depend na kĩrĩa ũreka atĩa, ũramĩhe. Assume mũndũ ũcio na deficiency, maybe kitu kama calcium, vitamin D and the rest iria ingĩteithĩrĩria mahĩndĩ ta macio, ihĩndĩ rĩu rĩgakorwo very weak and brittle, so no riunĩke kana rĩatũke in time. The moment tũtũmaga andũ kĩndũ gĩtagwo X-ray, andũ aingĩ moka na kĩndũ twĩtaga cervical spine compression fracture. Kũu nĩ kuga ngingo ĩyo nĩ tuona nĩ nyenũku, nĩ njetũku, no because nĩ ũgĩte injury nĩ ihĩndĩ rĩretũra rĩ rĩika, ũkarigwa wa kumbe no ngorwo na ndĩmenyereire mũno, No ona ndirĩ thĩna ndagũthwo, ũgakora no mũndũ. Tondũ mahĩndĩ makwa nĩ manjĩtie gũkorwo me very weak, nĩmo marecũngire kwĩyatũra mekĩ? Me waika. Meika. Macio nĩmo mũno mũno maũndũ marĩa macũngagĩrĩria mũno ma Thĩna wa mathĩna macio ngingo. Ma ngingo. But pia nĩ tũroraga atĩa mokaga atĩa. Yes, nĩ tũrora degeneration, mahĩndĩ macio nĩ maroka makarĩka. Kũrĩka kũu gũkaga atĩa? Mũndũ akinye nĩ ekora nĩ rehire nginya ihĩndĩ rĩrũ nĩ rĩrĩkire. Angĩ nĩ ũiguaga nginya nĩ magwĩkwo kĩndũ gĩtagwo replacement. Andũ rĩu ũkĩrwo ĩ nĩ tũgĩke yo replacement. Kama Kuona kama. Between a C1, C2, C3, C4 is so much degenerated, we need replacement. Kũu nĩ kuga nĩ surgery ĩrakwarĩria. Oh my. Nĩkĩ ũgĩgakinya nĩguo wĩkore wĩ candidate wa surgery rĩ, thĩna ũcio wambĩrĩirie atĩa na we wekorire hau atĩa? Na nĩho ndĩrenda tũrore what is kajani gaka gokaga atĩa. Kĩndũ kĩa mbere tugaga atĩrĩrĩ, either ũkorwo either nĩ ĩno tũmĩtire degeneration, mahĩndĩ kũrĩka, kana mũnyiginyi ũcio gũkorwo wĩna thĩna, either nĩ ĩno twamĩta mechanical, nĩ posture yaku ĩrarehe thĩna, either igue nĩcio twarĩrĩria ũhoro wa compression, nerves ciĩna icio, either ĩkorwo nĩyo tũramĩta inflammation, kana ĩkorwo nĩ trauma. Nĩ irĩ kĩndũ gĩtagwo sequence, na one yambagĩra na kĩndũ gĩtagwo degenerative. The one degenerative yũkaga nĩ tondũ we ndũramenya mũnyiginyia waku wĩna thĩna. Niĩ ndĩ beti rũciũ ngakorwo ndĩ wĩra, tondũ menyerete niĩ ndutaga wĩra kuma Jumatatũ nginya Jumamothi, no ndaingĩra obici yakwa rĩ, kumbe post ĩrĩa ndindaga nyinamĩte ũguo ngĩandĩkĩra arwaru, ati umesema shingo ĩyo ndĩrarĩria ũhoro wayo. Ũkainamĩrĩra. Ngandĩka. Niĩ ndĩ mũthondekani, no poor post ĩno nani no ngakorwo candidate handũ ngatuĩka patient, ngorwo ngĩthondekwo the same Ngingo. Ndĩraria ũguo nĩguo ithuothe tũrerorera rĩ, Tũmenye na no- nĩ tũrathikĩrĩria kaũndũ atĩrĩrĩ. kangĩkora mũndũ. Exactly. Na we rĩrĩa ũrokaga wĩra waku rĩ, ũrokaga ũgaikara atĩa? Na rĩ tũrore atumia me ndũnyũ ĩmwe, ũrigo wake ndakĩigĩte haha. Aikaraga ũũ. Ndĩrenda ũrore ũrĩa njikarĩte. Agacagũra, ũgacagũra nyanya, ũgacagũra waru, ona ndagũtinda agĩũkĩra amwe, tondũ kũringana na harĩa aigĩte wĩra wake, no mbia ũgwĩka atĩa? Ũkũmũne. O waikarĩte hau, nĩ makoragwo na kanyamũ karĩa tũkĩharũkagia ka mbia. Ũkona acoka mũndũ agwĩke kĩ? Agakũne Akũne. Change. Unless yoe ndagĩka nini mũno ongerere kĩrĩa gĩeka atĩa, kĩoyo here and there. Poor posture. Hey, Number two, everywhere. ona acio me thoko rĩ, rora indo iria maikaragĩra. Ii, mama. Gũtirĩ ndũnyũ ũngĩkora mũndũ ena office chair. Aca. Nĩwona ici gĩtĩ ta gĩkĩ ndũngĩmũkora. Nĩ baketi, Bucket. tũsturu, tũtũ. Gĩ plastic gĩtĩ. Poor posture. Icio ciothe nĩ ũkoraga aingĩ atumia acio ma makwĩraga ma niĩ ndũrĩte marigiti ihinda rĩrĩ, no ũrĩa ngiĩtwo nĩ mũgongo na ngingo. No ndaramenya atĩrĩrĩ, gathuturu karĩa tũrĩte igĩrĩire, kamũingĩrĩrie makiri ma mbeca, no nako gatigĩra onja kĩ? Onja Ngingo. ngingo. Oh Mũndũ my. ũrĩa ũngĩ harĩa we ũrutagĩra wĩra, we watinda wĩra wa mũgũnda, poor posture. Koguo what happen, ihĩndĩ rĩrĩ rĩkanjia gwĩka atĩa? Kũrĩka kahora. Kahora. No ndũrĩ ũramenya. Koguo waigua nĩ kakingo karatura, kapĩniki, kapĩnkira, Ũkariganĩrwo. Na wega karuo gageka atĩa? Gagathira. Gagathira. Thĩna ũgathiĩ ũgĩthongaga. Oh my. Ũkaingĩra stage 2, mahĩndĩ maya nĩ mambirie kũrĩka, no we as a person ndũrĩ ũrame Ndũĩ. Ona Ndũrĩ. ũngĩmenya atĩ ona ithuĩ tũtangĩkĩmenya tũtagũtũmĩte mbica. So what happen rĩ, tũgũtũmaga kĩndũ gĩtagwo stage ya igĩrĩ ya kerĩ, kana nĩ kĩndũ gĩtagwo intervertebral mahĩndĩ maya, I mean the disc ici ciĩ between this rĩ, maĩ tugaga disc ĩyo ngwĩrire nĩyo tũmĩtaga nĩyo ĩkoragwo nĩ very elastic, ĩrĩa ĩteithagĩrĩria gũkorwo na kĩndũ nĩ shock absorber. Mũtwe ũyũ nĩ mũritũ mũno, kĩongo gĩkĩ ũngĩheo kiro ciacio. Very heavy. Very heavy. No rĩu rĩ, nĩguo kĩhote gũkuo nĩ ngingo ĩyo rĩ, twĩna icio tũraciĩta kĩ? The disc. Na tondũ ũramenya mahĩndĩ nĩ mambirie kũrĩka rĩ, ũritũ wothe rĩu ũkarekererio he kĩ? He disc ĩno. Oh my. Na tondũ nĩwe ĩwĩ kũ support ũritũ ũcio wothe rĩ, maĩ marĩa, tondũ ĩkoragwo ĩ fluid like kana ĩ jelly like rĩ, makanjia kũnyiha kana kũmagara mũno mũno. Tugaga mũndũ ũcio nĩagĩa na kĩndũ tũtaga disc desiccation. Nĩ disc ciake cikanjia, nĩwona maĩ maya mauma maihũru. Let me give an example with this because it's a good example. Ũngĩona ĩno ũnyitĩte ngirathi, na rĩrĩa ndĩmĩkorire ngorire ĩkinyĩte haha, no ũrĩa tũrathiĩ tũkĩararia rĩ, Ũgakunda. Tũgakunda. Tũkĩrĩkia show ĩno rĩ, Nĩmegũkorwo ngirathi ĩno ĩgũkorwo mathirĩte. ĩkĩ? Ĩ empty. Rĩrĩ nĩ ihĩndĩ rĩ haha igũrũ, na he ihĩndĩ rĩngĩ rĩ na haha kĩ? Thĩ. Rungu. Mahĩndĩ maya nĩ marĩkire. Koguo ma collapse makinyĩra kĩ? Disc-inĩ Kũrĩa. ĩno ndĩraheana ĩ example. Nayo maĩ maya ũrona makĩina ũguo rĩ, nĩmo maranyitĩrĩra ũritũ wa mahĩndĩ marĩkũ? Marĩa. Magathi manyihĩte, magathi manyihĩte. Disc ĩyo ĩkahana cushion. Nĩwona cushion ĩno njikarĩire? Ĩigana ũũ thaa ici ĩtwokĩra ĩgeka atĩa? Ĩgacoka na igũrũ. Ĩgokĩra. Disc cia disc ĩyo ĩgeka atĩa? The disc height ĩkanyiha. So korwo disc ĩyo ĩkũiganaga ũũ rĩ, ĩgacokanĩrĩra atĩa? Ĩgakundera. Ĩgakundera. Remember haha nĩho nerve root ciomokĩire. Nĩkĩ cieka? Nĩ cianjia kũhihinywo. Nĩ hau yuma karuo ka mũtwe, I mean kauma kauma ũkũiguaga ngingo rĩ, ũkaigua ruo rũu nĩ rwanjia gũ spread kĩ? Ciande. Ruo rũu ruma rwa ngingo rĩ, ũraigua rũkĩte na gũkũ mũnyiginyigi, kana nĩguo gwitũ tũgĩtaga makano-inĩ na gũkũ. Ruo rũu ũraigua ũregeire, nĩwona haha tũhinya tũtũ twa mũko tũciĩtaga bicep. Mũndũ ũcio arakora, nĩwona gũkũ, ndingĩkomera guoko kũu, nĩ ũrĩa kũratura. Gũgathi kahora, ruo rũu rũgoka nginya kĩ? Gũkũ, ciara. Ciara. So you can see the origin ya pain ndĩgũkĩte ciara. Yambĩrĩirie O ngingo, ngingo, yoka pole pole, ikũrũkĩte. Yoka twĩ kũ rĩu? Twĩ harĩa moko-inĩ. Nĩkĩo moko nĩ manjia kũganda. Moko nĩ macio na macio maroka nĩkĩ? Disc ĩno tauga nĩ yatuĩka dry. Disc ĩno nĩ yanjia gũtuĩka desiccated, so nĩ ĩrate kĩndũ gĩtagwo elasticity. So the shock absorbing content yayo ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhold ngingo ĩyo ndĩrahota. So the next thing ĩbuataga rĩ, nĩ atĩ disc ĩno nĩ yanjia kwaga kũheo kĩrĩa kĩheagwo. Na nĩkĩ yũkaga? Yũkaga due to that repetitive work, posture. We wĩ ndereba long distance, wĩ we mwaka ũmwe, mĩaka Kama, 2, kama. ngingo ĩyo ũritũ waku rĩ, ũtũrĩte ũnyitĩtwo nĩkĩ? Nĩ ngingo. Ũrakinya ũguo, ona ndũhũmũka, ona ndumaga bara ũguo gwĩteithia andũ maume maguta-inĩ. Njĩraga andũ meke atĩrĩrĩ, The moment wĩ ndereba, to nginya ũrute andũ harĩa Tirumo makinyie Naikuru. Rũgama harĩa ũtakinyĩte kĩndũ getagwo atĩa na hau ũguo he Viewpoint. maguta, viewpoint ona nĩtagwo view haha maguta mero nandi ndathiĩ bata. Nĩwona ũguo wa stretch wacoka. Nĩ wega. Very important. Oh. Wakinya arĩa marathiĩ Eldoret, menya niĩ ka joint gakwa haha nĩho ndĩũka ngamba nge stretch. Oh, No yes. we rĩ, tũteng'eranagia na mbe na mbeca na mathaa. Ngari Tamaka. yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhetwo mathaa 3 ĩkorwo ĩkinyĩte Naikuru na speed ya 80. Arĩa marathiĩ Eldoret ndirĩ ndagĩthiĩ, ndiũĩ ta ndirĩ ndagĩa mũndũ angĩndwara Eldoret, niĩ ndiũĩ andũ aya makoragwo Nĩ mahana. tũgũbanga ona ithuĩ no twĩtware. Tũmenyere LD, rĩu ndingĩkwĩra distance Tũgĩkinye. ya LD ĩkorwo ĩhana atĩa. Ĩĩ, twahanana. I'm just giving an example. The other thing ĩngĩcũngĩrĩria disc ĩyo kũmagara na gũte that fluid like rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo physical inactivity. Alright. Let me tell you, niĩ ndauma nyũmba. So ndoya ngari, ndoka taũni, ndoka show. Ndauma show, nĩ lift, brrr, fourth floor. Ĩ niĩ ũyũ haha. By the Ndauma way. haha, ma ndirenda na mĩkanya ĩno yakwa nogio nĩ stairs. Aca. Lift rĩngĩ, Ngari. ĩnjikũrũkie thĩ, nĩ two step ngorwo ndĩ kĩ? Ndĩ Ngari-inĩ. ngari-inĩ. Kuma ũnjigĩre kĩ? Nyũmba. Na to beti. Ndĩraheana lifestyle ya arĩa a Kenya aingĩ marendorera. Umaga nyũmba, ũgathiĩ obici yaku ya wĩra ũrĩa ũthiaga. Rũcinĩ na hwainĩ, that is a routine yaku. Let me tell you, the moment ũrakorwo na that, Nĩ rĩrĩ. mwĩrĩ waku nĩ ũrenda kĩndũ kĩretwo activity, that movement. Why? The moment ũragĩa na gũthiathia, he kĩndũ tũragĩeta nutrient. The moment you are moving, nĩ the moment nũgamĩte rĩ, disc ciakwa itihinya rĩ, because I'm moving. There are nutrient iria ithiaga thĩinĩ wa disc directly when you are moving. When you are moving, rĩrĩa wĩikarĩte ũũ, ta nĩ ũkarora andũ aingĩ arĩa mokaga gwitũ kana mathiaga thibitarĩ iria ingĩ mena thĩna wa disc. Mokaga makerwo mena thĩna tũrawĩta disc bulge. Disc bulge nĩ kuga atĩrĩ, disc ĩrĩa nĩ imbire. You can understand ũritũ wakwa wa kiro ciakwa. Ndatinda njikarĩte nyingĩrire obici thaa 2. Harĩa nyumĩte hanene nĩ gũthiĩ bata, gũcoka obici. So nĩ ndĩraikara thĩ mathaa maingĩ mũno. Gũkĩra marĩa ũrakora nĩ ndĩrathiĩ mũno. Na niĩ nĩ ngenagio nĩ arĩa metagwo messenger. No ũmũhũthie mũno wone mũndũ ũyũ ma ndatunguhaga, mũndũ ũyũ kamwĩrĩ kega ĩ, ndĩ beti gĩtagĩkinyĩte kũ? Nĩwe ũragũtongoria. Tondũ ndĩretia cai ũkarehwo harĩa? O harĩa ũrĩ. Thikũ tũretia na app. App ũrareherwo nginya nĩ rider harĩa ũrĩ. Ti ta tene nĩ ũkue kana ũthiĩ hoteli. Thikũ ici maũndũ matũhũthĩire. Wenda ona kũrĩa na ndũraigua kuma gwaku wĩtie pizza. Ũrareherwo Just indo. app, ĩno thimũ Supermarket, ĩkwendia tũrambia indo gũthambia. cirarehwo nyũmba. Nginya nyũmba. Ii, mama. Uber rĩ, ũramĩhe pini o gwaku. By the way. Tene twarĩ na Uber. Ui. Twathiaga stage. Koguo korwo gwaku nĩ haraihu na stage, ũgũtangatanga ũkinye nginya stage. Wega And biũ. it was very important. Na no ndĩrenda andũ tũcoke hau, nĩ tũmenye kwambia kĩ? Kũthiĩ. Wow. Nĩ tũgerie gũthiĩ nĩguo the disc yenyewe rĩ, the nutrient iria ciagĩrĩirwo kũingĩra the moment you are moving. Oh, yes. Cihote kũhota kũingĩra. The moment ũikarĩte ũhe nutrients citingĩthiĩ direct to that, kĩrĩa, to that disc. Wow. That's why the desiccation. The spine ina shrink na inakuwa inakauka. There's no nutrient. Every organ in your body tuga no nginya ĩrenda kĩndũ gĩtagwo nutrient. Gũtirĩ kĩga kĩ thĩinĩ waku karĩ Gĩtarabatara. kĩngĩ survive gĩtarĩ na kĩndũ gĩtagwo nutrient. Wow. Na nĩkĩo twĩraga mũndũ acio atĩrĩ, mwana ũcio rĩ, nĩ akwenda athiĩ one nutritionist, tondũ tuone na thĩna tũrawĩta malnutrition. Why malnutrition? Because he deficiency, he kĩndũ araga. Bas. He indo imwe ona tũrĩrĩaga, but some of our part ikaga. Let me tell you, na nĩ ndiũĩ kana wanathiĩ gwĩka. Ta thiĩ wĩke full body check up, ũthiĩ ũgakora ũrathimĩrwo calcium, vitamin D icio, ũgathimĩrwo Bs, vitamin B, ũgathimĩrwo magnesium. Most of them ũkokerwo atĩrĩrĩ, tuona higo nĩ njega, ngoro yaku nĩ njega, but we ndwĩ na thĩna wa calcium deficiency. Calcium yaku ĩrĩ ũkaigua, ti calcium Kaĩ ĩ thĩ. kũrathiĩ atĩa? Magnesium ĩ thĩ, vitamin D ĩ thĩ. Why the deficiency yet you are eating? Nĩho ngwendaga kuga atĩrĩ, indo imwe nĩ irarehwo because we don't exercise. The last thing ngiuga rĩ, twauma harĩ hĩndĩ nĩ rĩrĩkire, disc ĩno nĩ yanjia nayo kũnyiha tondũ maĩ marĩa maratũma ĩgĩe na elasticity nĩ manjia gũthira. So the shock absorbing yake nĩ yanjia gũthira. So the disc collapse. So after collapse rĩ, nĩ ihĩndĩ kwa ihĩndĩ. Andũ aingĩ arĩa mathiaga thibitarĩ rĩ, mathiaga makerwo nĩ maragĩa na tũhĩndĩ tũrakũrĩrĩra mũnyiginyigi. Those bones tũciĩtaga bone spur, bone spur. Kana nĩcio tũciĩtaga osteophyte. Why do they grow? Cirakũra to mahĩndĩ maya kana this structure rĩ, nĩ ĩrageria gwetha stability, nĩ ĩrageria kũ respond na this weight, those bone spur. Na harĩa bone spur yakũrĩra kana kahĩndĩ haha kamerera, na nĩ wĩigua he angĩ meragwo nginya kamera na gũkũ ndira, hatirĩ andũ gatangĩũka, ona maru nĩ gokaga na mũnyiginyigi ũrĩkũ? O ũrĩa. Ũcio, because of the pressure and the stress mũnyiginyi ũcio ũraheo, nĩcio tũrakũra. Let alone mũndũ ũcio akũigua nĩ anjia kũgĩa mathĩna ma nerves. Nerves ĩroka nĩkĩ? Because the space is reduced, there is no space harĩa the nerve root ĩno ĩracomokera. Kuma hau nĩwe wanjia kũgĩa na mathĩna marĩa mararelate na kĩ? Deficiency of the nerve. Mũndũ ũcio nĩanjia kũgĩa na weakness ya moko, ndangĩgĩa na grip. Mũndũ ũcio aroyaga kĩndũ kĩa rita 5, Rĩu ningĩ thaa ici ndangĩhota. Hinya nĩ wathira o biũ. Moko macio nĩ manjia kũgĩa. Mũndũ ũcio arahota nginya gũcaini, gakwĩra niĩ nĩ njũĩ gũthiĩ gũcaini, ndathiĩ kũruta mbeca, gakwĩra oi rehe hũre kĩrore. Nĩ tondũ ndarahota. Moko macio matingĩhota kũ grasp Oh ona, my. ona bairu. So, no nyende nguonie ũndũ ũyũ wambirie as a slow thing, progressively kana kahora Ũrathiĩ kahora, rĩu wakora rĩu nĩ chronic. kuonja ũronja. Na mũico mũico nĩho tũkwenda tũrore briefly what are the symptoms. Nĩgetha tũthiĩ hau ha symptom. Yes. Mwĩroreri, nĩ njũĩ wĩna kĩũria, no wega ũgĩkorwo ũgĩtũikĩria kĩũria kĩu kũgerera namba ya WhatsApp, na ũngĩrora gĩcicio kĩu gĩaku nĩ ũkuona namba, tũikĩrie nĩgetha ndagĩtarĩ ateherete agũcokerie. Ona iria cigũgĩkorwo cigĩũka nĩ njũĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũgĩcirora ihinda rĩtarĩ coho. Aha, reke tũthiĩ na mbere he symptom. Symptom kana ndariri rĩrĩa we wambirie kũgĩa na mathĩna ma mũnyiginyigi, kana ũguo tauga ngingo ĩgatuĩka very stiff, nĩ ũraremwo nĩ kwĩhũgũra, rĩngĩ ũgeciria nĩ gũkoma ũru, kana ũgeciria kana nĩ, do you know andũ acio matũraga macenjagia mattress, akĩrwo ndĩrerirwo ngũre orthopedic, ndĩna orthopedic na mandũ no ndĩraturwo. Nderirwo ngũre pillow ĩhana ũũ. Ndĩrerirwo ngũre pillow ĩhana, thikũ ici ngwĩrio na maumaga pillow-inĩ magakoma flat. Na ngoragwo ngĩ advocate mũno andũ gũkoma sofa set-inĩ. It's better. No ũrakoma gĩtĩ-inĩ tondũ ndũrĩ ũrĩrĩ. No tondũ mũndũ ũyũ nĩ arenda gũkũ nĩ gũpumzika pumzika, arenda gũikara kĩ three seater-inĩ ĩyo. Nyũmba nyingĩ itĩ iria twakagĩrwo as a Kenyan made kana iria tũthondekagĩrwo rĩ, mũno ciũkaga ciana three seater na single single. No mũno mũno tondũ rĩu nĩ wauma wĩra rĩ, ũraigua ũnogete, ũrenda gũkoma ha? Kĩrĩa gĩa three seater. Ĩndĩ ũrakomera handũ hena guoko ta gũkũ. Ĩno ningĩ pia ĩrwarĩtie andũ acio a ngingo, tondũ arenda athiĩ hau arabu akaiga guoko gake atĩa, akaiga guoko gake ũguo, na tondũ amenyerie niĩ ndaumĩra niĩ ngomaga gĩtĩ, rĩu ndĩkoraga ona thaa 5 nĩguo ndĩraririkana nĩ ngomire ngathiĩ ũrĩ ũrĩrĩ. By Njĩraga the way. mũndũ warĩkia kũrĩa, korwo na mathaa marĩa ũrenda kũhurũka hau, thiĩ ũgakome, eherera gĩtĩ kĩrĩkũ. What are the symptoms? Number one nĩyo tugire neck pain, gũturwo nĩ ngingo. Mathĩna ma wothe twauga atĩrĩ, no ũkorwo nĩ mũnyiginyigi ũcio ũrĩkĩte, no ũkorwo nĩ ma nĩ kĩndũ tugire atĩ muscles icio nĩ irehire thĩna, disc nĩcio cirehire thĩna, nĩ ugire nĩcio twaciĩta mahĩndĩ vertebral kana nĩ nerves ciĩna thĩna. No ũngĩmenya atĩ wahota gũkorwo wĩna mathĩna ma twahota kũhutia, number one, andũ aingĩ magĩa na kĩndũ twĩtaga neck pain, gũturwo nĩ ngingo. Mũndũ ũcio nĩaraturwo nĩ ngingo, pain killer. Number two, nĩ anjia kũigua nĩ anjia kũga Kũganda. Tugire kũganda kũgũra, he andũ maiguaga kũganda kũrambia guoko gũgoka, but more rumaga kuma ha gũcoka kana kuma haha wrist-inĩ gwĩka atĩa? Gũikũrũka. Gũikũrũka. So we no wĩciragia atĩ nĩkĩ gĩtũmaga ng'ande moko, ũgathiĩ over the counter ũkaheo ndawa cia na Nerves. Yes, I'm okay, nĩ waheo ndawa cia nerves. No he handũ mistake wa make, waheo ndawa cia nerves, nerves nĩ kĩ ciĩkĩte? It's good to ask yourself that question. By the way. It's okay, I understand also. It is ona woka gwakwa nĩ ngũ understand icio nĩ nayo ciĩna thĩna. But nerve cieka atĩa? Ciahota gũkorwo nerve ici nĩ mahĩndĩ marĩkire makomera nerve irĩkũ? Iria. Ĩtũtigire no ũkona spondylosis. Ĩtũtigire no ũkona degenerative disc, disc nĩ disc cirĩkĩte. So tũtingĩkũhe ndawa cia nerves, yet kĩrĩa kĩrakoze that pinching kana nerve compression gĩtinathondekwo. Nĩho mũndũ ũcio agũkwĩra atĩ niĩ manyuĩte ndawa cia nerve, Na niĩ ngathi ngĩna ngerwo nyue ndũrathira. Mũthemba ũyũ, ningĩ makona ndiracenjia, makahe anga ĩretwo anga makanjĩra ĩno nĩ original, but still the problem is progressing, because the issue is not about the numbness. The numbness is just a symptom. Kũganda kũu nĩ No ndariri. ndariri. Ona nerves ikũraigwo nĩ ũraga nĩ tũramenya nĩ ndariri, but kĩrĩa kĩracũngĩrĩria nerve irehe thĩna rĩ, Nĩ kĩĩ kĩu? Nĩ tũrore nĩho tũkwĩra nĩ twagũtũma mbi Mbica tondũ nĩ tũrenda gũkorwo na good understanding kĩrĩa Nĩkĩ kĩ- kĩracũngĩrĩria. Yeah. The other thing nĩ andũ acio magakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio nĩ aragĩa na kĩndũ kĩretwo weakness ya moko. Mũndũ ũcio ũrakwĩra, "Niĩ ndĩraigua moko makwa matarĩ na hinya." Tũkĩambĩrĩria ngwĩre ona kuoya moko makĩre hau matikĩra. Matingĩkĩra. Ndangĩkĩria moko make hau. Oh, Na yes. tene rĩ, nĩ aranĩkaga nguo. Tene rĩ, nĩ arekaga tũũndũ twake ũrĩa twĩkĩte atĩa twagĩrĩire. By Mũndũ the ũcio way. na gũkima kakima nĩ arakimaga. Thikũ ici arenda kĩndũ ta mũcere kana mũkimo ndangĩruga, yani kĩndũ gĩothe Ndangĩhota atĩ kana kũruga atĩ ũnjĩre nduge ngano icio nĩ mehereire, no ũkire o ũruge nĩkĩ? Moko macio matingĩhota. Later on rĩ, ĩkanjia gũgwĩkĩrĩra headache. Oh. Hai, ndĩraturagwo nĩ ngingo. Rĩu nĩ mũtwe. Kana some ona matituragwo nĩ ngingo, no nĩ arĩra gwĩka atĩa, gũturwo nĩ mũtwe. Aingĩ mũno makoragwo magĩthondekwo thĩna kana matuĩkaga diagnosed na thĩna twĩtaga migraine. Niĩ yahota gũkorwo ti migraine per se ĩragũtura, yahota gũkorwo maybe there is a compression in the system ĩracũngĩrĩria wĩke atĩa. Mũico mũico mũndũ ũcio aingĩ magĩaga thĩna twĩtaga loss of balance. So pole pole mathĩna maya ma ũraiguaga, nĩ ndĩraganda, nĩ ndĩraturwo, nĩ ndĩrahĩahĩa moko, ndĩgua he tũnyamũ tũratheca theca, nĩ ndĩraigua hĩ moko macio nĩ mahehire, nĩ ndaigua nĩ ndanjia kũ lose balance. Watua gũthiĩ hani ũkaina nĩkĩ ndĩrathiĩ hani ngĩigua ta ngũgwa. Akiuma ũrona nĩ aretinyitĩrĩra thingo Thingo. na kũrĩagwo nĩ mũtwe, matũ kũnegena kakakaka. We call it macaragia kĩ? tinnitus. Nĩ Panado. Nĩ Panado. Ĩĩ, na ndũĩ thĩna nĩ kĩ. Ndagĩtarĩ ũthiaga kuona wa ndagĩtarĩ wa thĩna wa mathikĩrĩ wa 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 wĩtagwo atĩa, wa matũ, tondũ nĩ ũraigua maranegena hũ. Ai, ndagĩtarĩ athima matũ akwa, niĩ ndinona thĩna, because the problem ĩrauma from the spine. You have tinnitus ĩrĩa ĩrakũcwo because the spine has an issue. Ndagĩtarĩ, Yes. tũkĩrĩkĩrĩria, kĩhonia, andũ megũteithĩka atĩa, mekwĩgirĩrĩria atĩa, na nĩgetha ona nĩ ũgũcoka ũtwĩre ũrĩa tũngĩkuona. Hena ciũria na tũtikũhota gũcokia, nĩgetha Nĩma. ũkamacokerie. Yes, thank you so much. Oh, yes. Ingiuga atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkia, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa tũngĩka kana mwĩroreri ũrĩa twĩrorera maũndũ maya, nĩ tũtige kĩndũ gĩtagwo gwĩthondeka. Thĩna ũyũ nĩ wĩthondekete kwa ihinda, but still the symptom kana the pain is there. Thiĩ thibitarĩ ũkorwo ũgĩkwo the test. Njugaga for a good diagnosis, it is good to understand the underlying cause. Ndingĩũka ngwĩre wĩna malaria na ngwa diagnose wĩna malaria na ngũhe ndawa cia malaria na yet ndinagũthima. Kana ũke ngwĩra atĩ nĩ ũraturwo nĩ nda, ĩyo nĩ H pylori, tũgakwandĩkĩra the kit tondũ nĩ ndeciria, yet ndirurĩte out nĩ H pylori tondũ ndineka test. So all these tests, I mean all these symptom tũraria cia ngingo kana kũganda, ciothe nĩ cirenda gĩthimi. Nĩ ũrenda ũke wone ndagĩtarĩ ithe akwĩre, tũrenda tũthime thakame tondũ tũrenda ona rheumatoid nĩ yũkaga na no ĩturie ngingo ĩrĩkũ. Nĩ tũrenda either nĩ x-ray, tũrenda either nĩ tũrenda MRI ĩrĩkũ. Kuma hau ndagĩtarĩ akwĩra thĩna waku nĩ ũyũ na treatment. Nĩ kĩũria kĩega woria. Treatment dependaga na the if the chronic, how severe is your condition. Depending with the severity, nĩ ũigua ndagĩtarĩ kũrĩa thĩna ũyũ nĩ tũgũthondeka through medication, nĩ tũkũhe ndawa ihinda rĩa mĩeri 2 kana 3, tuone kana thĩna ũyũ nĩ tũgũ sort out. Depending also with the severity, nĩ ũigua ndagĩtarĩ agĩkwĩra, "Ũrĩa tuona mũnyiginyigi wacio ũrĩ waku ũrĩkĩte haha, nĩ tũrenda surgery." So ndagĩtarĩ waku nĩ ahotaga gũkwerethera the step ya kuoya harĩa. Ndingĩũka ngwĩre atĩ ũraturwo nĩ ngingo, ũkatũthĩnje. Aca, no nginya hambe harorwo. Ona ũngĩra mũndũ ũthĩnjwo, moraga ihenya. Oga niĩ Wendete ndigũthĩnjwo. gũthĩnjwo. Yes, you see, but he condition ĩngĩ cũngĩrĩria ũkinye hau, Ũkinye, wĩkore ĩyo na ũkĩchuza nĩ ũkũnyua ndawa ndĩra respond. Nĩguo So ma. macio nĩmo ingiuga eke mũndũ ũyũ athiĩ thibitarĩ. Tiga gũikara mũciĩ nginya rĩrĩa ũkonja. Aca. Ũkore nĩ wetwaraga, Thiĩ ũrorwo. nĩ wekaga maũndũ maku, moko macio nĩ maremire kũrũgama. Tuga nĩ kinya handũ spine ĩno nĩyo ĩtũmaga ũgĩe na balance ya gwĩtwara. Gĩkinya handũ due the severity, ũkorwo nĩ ũra lose control kana nĩ ũra lose balance yaku, ona kũgwa no ũgwe. Ai, Mũico yeah. mũico ona kwaga gwĩtwara no wage gwĩka atĩa. So it is the earlier the better mũndũ ũcio athiĩ onekane na akorwo na agĩthondekwo. Na tuga maũndũ maya mathondekwo, mũndũ ũcio nĩ agĩraga. Ndagĩtarĩ, tamaka andũ nĩ mekwenda kũmenya ũrĩa megũkuona, mangĩkwarĩria atĩa, na wonekanaga kũ? Thank you so much mũno, ngũcokeria ngatho, nĩ ũngenagia na Thank kĩrĩa you. kĩngenagia ũhoro waku mũno rĩ, it is your smile. Ah, thank you. Na njĩre mwĩroreri witũ nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo anyitanĩra na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie thinacara. Na mathaa ndagĩka nyinyi citigĩtie nĩguo tũkorwo tũkĩrĩkia, na makĩria nĩ wende gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ kana ũkorwo ũgĩtũcerera thĩinĩ wa thibitarĩ citũ. Tũkorwo tũkĩoneka mũciĩ mũnene wa Nairobi, Barabara yũkaine ta Moi Avenue, harĩa tũkoragwo tũkĩoneka thĩinĩ wa nyũmba yũĩkaine ta Krishna Mansion, ngoroba ya kerĩ, room 48. Tũkoragwo tũkĩoneka kuma mũthenya wa Jumatatũ nginya mũthenya wa Jumamothi. Koguo ũngĩũka na ũtũhũrĩre thimũ, nĩ ũgũkorwo ũgĩcemania na timu itũ yothe. Namba citũ cia thimũ, we ũngĩenda gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, kana makĩria no wende gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ, namba citũ cia thimũ nĩ 0 7 2 4 200 700. Namba nĩ 0 7 2 4 200 700, kana nĩyo tuga nĩ 07 24 200 700. Wĩna namba ĩyo, aranĩria na ithuĩ. Nĩ ngatho. Thank you mũno makĩria. Thank you. Na nĩ tũgũgwetha o rĩngĩ. Asante. Ndĩrona tũtinahũna ũhoro ũrĩa ũkiuma naguo. Nĩguo. Thank you nĩ gũkinya wagĩkinya Krishna House. Yes. Mageithie. Asante. Mwĩroreri, nĩ ngatho, ũthiĩ na mbere gũkorwo na hwaĩ-inĩ mũthaka. Ũngĩenda gũgĩkorwo ũkĩamũkĩra tabarĩra, rũga mwena wa YouTube, angĩkorwo nĩ wacererwo na Facebook, nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩtwamũkĩra na nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthoma kũringana na ũrĩa twagĩkorwo tũkĩaria. Mũnjĩtaga Wangarĩ wa Njenga, na gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Bye bye. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.